Ndekete gavana wa tene wa Kiambu FERDINAND WAITITU njera gwa kahinda ka mĩaka 12 kana faini ya ciringi milioni 53 thutha wa kunyitikana na mahitia ma ungumania wa ciringi milioni 588 cira ũrĩa ũroire kahinda ka mĩaka 6. Harĩ mahitia marĩa monganĩrĩirio nĩ hamwe na ũhũthĩri mũũru wa wabici na kwendekithio heani wa tenda kũrĩ kambuni akuruhanĩte nacio, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. I am very specific. Of a SECA, you pay a mandatory fine of 51,249,000 equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment. I'll also proceed to sentence you for the offense in count number 2. Mutumia wake Susan Ndung'u na ũrĩa onake ũragũmĩirwo nĩ thitango ici ohetwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe kana faini ya ciringi 500,000. Section 64 states a person who is convicted of corruption or economic crime shall be disqualified from being elected or appointed as a public officer for 10 years after the conviction. So that stands. 2 and 3, I don't think they are applicable in this situation, so that's also part of the sentence. Also, arĩa angĩ mathitangĩtwo hamwe nao nĩ mũrũgamĩrĩri wa Testimony Enterprise Charles Chege na ũrĩa ũkundĩkĩtwo mĩaka 9 nĩ mahĩtia ma kũhũthĩra ungumania harĩ ũheani wa kandarathi ya waki wa barabara, kana arĩhe faini ya mũigana wa ciringi milioni 295.5. Ruka Mwangi ũrĩa warĩ minista wa ũkui na barabara Kiambu agathĩkĩtwo mĩaka 7 kana arĩhe ciringi milioni 21, gũkũ Bethi wa Ngeci akĩohwo mĩaka 2 kana faini ya ciringi milioni 1.4. We succeed to get the convicts out on bail pending appeal. The High Court will impose certain conditions to be met. Waititu hamwe na arĩa angĩ rĩu matingĩnyitĩrĩra wabici o yothe ya mũingĩ gwa kahinda ka mĩaka 10. Jaji Nzioki akiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩthomo kũrĩ atongoria arĩa angĩ aungumania. Nĩ cira ũkũhũthĩka ta gĩthomo kũrĩ atongoria arĩa angĩ aungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu gavana wa tene wa Kiambu FERDINAND WAITITU agĩthiĩ njera gwa kahinda ka mĩaka 12. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi.